Thikũ ĩmwe thutha wa kĩama kĩa Jubilee gũtabania mogarũrũku merũ thĩinĩ wa ũtongoria wa kamĩtĩ itiganĩte bunge-inĩ ya Senate makĩrongoreria Aruna mũnini wa President William Ruto. Na matunda ma birigiceni ĩno nĩ mambĩtie kwĩyumĩria gũkũ atongoria matiganĩte thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee manĩrĩire ũnyiti mbaru wao kũrĩ President Kenyatta. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, abunge George Kariuki wa Ndia, Kabiga wa Shira wa Mwea, Gĩchimũ Gĩthĩnji wa Gĩchũgũ na John Mũnene wa Kirinyaga Central nĩ manĩrĩire gũtiganĩria gĩkundi gĩa Tangatanga na kĩrĩa kĩnyitaga mbaru William Ruto. Tuko ndani ya serikali, tusiitwe Tangatanga tena. Sisi ile tunataka ni maendeleo, na tutaendelea kuunga ajenda za serikali huku tukiangalia maendeleo ambayo tunapata. Nimwajira gorode hau ando itu. Gorode thirikari-ini. Na mimi kama mjumbe wa Kenya Central niko hapo na niko na rais wetu. Na kesho akitara mkutano atanikuta huko State House kama nimefika. Kwa sababu nilichaguliwa nitumikie watu wangu wa Kenya Central na nitumikie rais. Kwa sababu chapa ni mo ucenjia mũrũgamo kũhana ya gũkĩte igũtha inene kũrĩ kambe ya mũnini wa President William Ruto. Makĩria ihinda-inĩ rĩrĩa Aruna ake rungu rwa gĩkundi gĩa Tangatanga makoretwo makĩhagũrwo kuma iturwa-inĩ itiganĩte cia ũtongoria thĩinĩ wa bunge ya Senate. It will be very curious of us kuwa watu wajui msimamo wetu. Tuseme ukweli zaidi wakati tunasikia siasa hivi. Lakini tujue we gave His Excellency a mandate of 5 years up to 2022. There can be no two centers of power. Kavinga is inside ya serikali. Hii mambo yote ningetoa wapi kama serikali? And for that reason, nisiwe rebelled tena. Mimi nimesema hapa uwanja wa Nguru Stadium niko na serikali na nitaendelea kuunga serikali mkono. Muthenya wa ira mwandiki munene wa Jubilee Raphael Tuju nĩ ararutire mũkana na mũrũrũ kũrĩ abunge othe arĩa mathiĩte mũgarũ na mũrũgamo wa kĩama, akiuga mekũng'ethanĩrwo nao kũringana na gatiba ya kĩama, mũrũgamo ũrĩa ũthiĩte na mbere gũkindĩrwo nĩ atongoria a kĩama gĩkĩ ngathĩ-inĩ itiganĩte. We will deal with those errant members. When it is members of parliament, we expect 100% fidelity to the contract that they signed with the party. They hanged on the goodwill of the party to get their positions. For them to now change tact midstream is nothing but betrayal of the party. Maya magĩthiaga na mbere, kamĩtĩ ya kũrũnga mĩtugo ya Jubilee nĩ ĩrĩkĩtie gũthikĩrĩria maseneta atano arĩa mang'athirie gwĩkinyia mũcemanio ũrĩa wetĩtio nĩ President Kenyatta. Gũkũ itua rĩa mũthia rĩa kamĩtĩ ĩno rĩtanyĩtwo kũrekererio ihinda-inĩ rĩa thikũ 14 ciũkĩte. How loyal are you to the party? Very loyal. And I gave an example when I was saying that we follow all party positions sometimes without questioning. And when the party says jump, you jump. And when you're in the middle there, then you ask how high. Ngĩribotera Kameme TV, Njitagwo Mwaura, Wagunya.